Nĩ gĩkundi gĩa akũrũ kuma mĩena ĩtiganĩte arĩa magomanĩte mũciĩ-inĩ gwa Simon wa Kahora nĩguo mamũkĩre kĩheo kĩa irio na mĩrengeti ya kũmagirĩrĩria gũtorio nĩ heho. Ũteithio ũyũ wonekete thutha wa Kahora gũtabania thabarĩ ya magũrũ ya kilomita 20 akĩhothagia kũrĩ mũingĩ, akũrũ aya magĩkenerera kwamũkĩra ũteithio ũyũ. No gũthũ mweri 16 nĩ andũ acio nĩ mokire arĩa kũndathiagĩra woko andũ 120 nĩ twarĩa nĩ twanyua na njoke ndamahe mũndũ mũrengeti ainũke naguo. Matongoretio nĩ Grace Wanjiru, akũrũ aya nĩ matarĩirie mĩtangio ĩrĩa makoretwo makĩgerera kumana na kwaga amarori. Tũgakena mũno nĩ gwĩtwo nĩ wa Kahora na nĩ atwĩtĩte oro rĩngĩ na tũgĩkena mũno mwaka ũrĩa ũngĩ. Nĩ atũiguagĩra tha mũno nĩ tondũ wa kũrora ũrĩa tũrathiĩ, tũthiaga hamwe na mĩtirimo na tani ndĩ naguo na mĩciĩ-inĩ tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Maugĩte no mende kĩgĩna kĩrĩa maheagwo nĩ thirikari kĩongererwo nĩgetha kĩhote kũmateithia na njĩra njega, na oho makĩenda njĩra cia kũmakinyĩria mbeca ici ikorwo ikĩnyorokio. Ũguo no ngene mũno korwo thirikari itũ ya mũndũ gwĩtwo Ruto no ĩtũririkane andũ arĩa akũrũ twaheagwo mbia, tũreherwo mbia nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩritũ mũno. Alfred Lenana aroiga thirikari nĩ ĩbatiĩ gwaka mĩciĩ ya mwanya matũũra-inĩ ĩrĩa akũrũ aya marĩramatagĩrwo nĩgetha mahotage kwamũkĩra ũteithio kuma ona nginyagia kũrĩ andũ a wendi mwega na njĩra hũthũ. Niĩ rĩciria rĩakwa na wendi wakwa rĩ nĩ ũrĩa thirikari ĩngĩhota kũnyita akũrũ a area ĩmakĩre old people's home nĩgetha arĩa mahoteka matangĩhota gwĩteithia ona mbeca iria heanagwo rĩ mahote gũteithĩka. Simon wa Kahora nĩ atũgĩrĩtie andũ arĩa maretĩkĩrire kũigua mbu yake na marerutĩra gũteithia aruna ake. Na njokerie ngatho mũndũ wothe waheire kĩndũ, Ngai amũrathime na mũcokerie kĩndũ na kĩngĩ, tondũ tiganĩo rĩ okĩcio nĩyo mũthĩ ndingĩahotekeka na Ngai na kũmarathima. Ihoya rĩa akũrũ aya rĩngĩiguĩka nĩ thirikari nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩagĩrithia mĩikarĩre yao na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.